Ũrugarĩ wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa icigo imwe cia kaunti ya Laikipia ũthiĩte na mbere na kwambatĩra, na atongoria a kĩũteti rĩu marendekithia mbirarũ cirekererio kũng'ethanĩra na itoi ici. Kũrehwo njeci nĩyo ĩngĩhota, mbirarũ nĩyo ĩngĩhota gũteithia kũhũrana na mĩkora ĩno. Na nĩho tũkwenda kwĩra thirikari ĩtĩkĩre naiyũ naiyũ kũrora ũhoro ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte atongoria aya makiuga atĩ borithi a ikĩro ngũrani arĩa matũmĩtwo mwena ũcio nĩ maremetwo nĩ kũng'ethanĩra na aici acio a mahiũ, na makĩria thutha wa mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya kũiguĩka agĩteta atĩ maabithaa a borithi matirĩ na matharaita marĩ na hinya kũng'ethanĩra na itoi icio, na rĩu mũnene wa borithi Hilary Mutyambai agĩkora haceke nĩ ũndũ wa ndeto ĩno. Andũ aya megũka gũcuti directly makĩonekaga na thigari irĩ ho rĩ, andũ acio kwĩri nĩ itoi, kũrĩ na gathĩna. Mutyambai na minister nĩ matũhe marĩtwa ma andũ arĩa moragĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. We are demanding that the Inspector of General of Police does the honorable thing and resign and become a politician that he is. IG ambaye anahusika na mambo ya usalama awachane na mambo ya siasa. Gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 8 nĩo marĩkĩtie gũkua, gũkũ nyũmba citanyihĩire 27 cigacinwo, na thukuru 2 nĩ cicinĩtwo, na hamwe na matũũra marĩa mehereirwo nĩ Survey, Olmoran, Magadi, Mĩthũrĩ, Wangwacĩ, Ngarenarok, Bombo, Ngisero na Mtaro, kũrĩa aikari metharĩte. Na gĩthii nĩ kĩraingatwo mandũ marĩ harĩa hetagwo Kisindogo, makĩria ya bamĩrĩ 20 nĩ maraingatirwo hau. Ũgakora mũndũ ũgwĩtwo Abdara nĩ mũkarenjini, onake nĩ gwake nĩ kũracinirwo na areherio harĩa araikaraga. Agĩkũyũ ta acio ndĩrakũgwetera. Nĩ kũronekana kwĩna ateti thĩinĩ, na ateti acio nĩ moĩkaine nĩ thirikari. Ĩ hihi ndeto ici irakĩoneka rĩu tũrĩ mwaka mũgima twĩgathiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩerekeire rĩ, ĩ hihi gũgũkorwo kũhuana atĩa kũngĩaga kuoywo makinya? Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ya Turkana Josephat Nanok ĩgiĩ ndeto ĩno yugĩte atĩ arĩa maratharĩkanĩra nĩ arĩa metharire mwena wa Kapedo, kũrĩa thirikari ĩratabanagia mũngũrũrio wa kũhĩtana na aici a mahiũ. Itoi ici rĩu cigĩthararia thayũ thĩinĩ wa kaunti cia Baringo, Elgeyo Marakwet, Turkana, Samburu na Laikipia. Kũria Uhuru Muigai wa Kenyatta, president witũ, nĩwe tũĩ na nĩwe twathurire, atige gũtũtigĩra Matiang'i na Mutyambai. Dr. Matiang'i okĩte makĩria maita 3, nĩ aheire itoi ici thikũ 7, thikũ 7 nĩ ciathirire na gũtirĩ ũndũ ũroneka. No president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta tũramwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ we mwenyewe nĩ arũgame rĩu nere andũ kũrathiĩ atĩa na makinya marĩa oe thirikari yake ĩkuoya. Ndeto ĩno rĩu nĩ ĩkinyĩte mbunge-inĩ ya Senate, kũrĩa yarĩrĩirio na njĩra ndikĩru, senators makiuga atĩ nĩ nginyagia kũngĩethwo njĩra ya gũcokereria thayũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Every single member of this Senate is a senator for Laikipia for purposes of this matter. Gũkorwo atĩ makaya ma mũingĩ na atongoria a kaunti ya Laikipia megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri nĩ marĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ kĩonereria gĩa atĩ nĩ kũrabatara ikinya rĩa naihenya gũtacũkio wĩigĩrĩrĩki ũrĩa rĩu ũgũtigwo moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri, no rĩtana rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.